uguo ndemere atiriri ona gutinda makihita Rigathi wa Gachagua ta thia ona mamuraga tondu ndirona me determined kumuraga na ndingĩigua thoni ngio me determined kumuraga tondu matumite anake mathimo Yesu mamuringe ri kai maraka maramuringaga akiati maramuringaga ahone tondu maramuhutia na cuma maramuringaga akiatia umuthi ukora cuma ni ramuguthie tungirabanga mathiko uguo William Ruto na mikoro yake me determined kuraga Rigathi wa Gachagua riu ndikimere atiri ona mwamuraga ati niguo mugacoka gite-ini mutigacoka andu matikona tari undu wa gwika Rigathi wa Gachagua araga undu wa gwika urariho na option ya kuhura anake acio rithathire option irariho Yes, geithika muno mwirori witu okuria guothe uratwirorera ri no muthenya ungi twoka nigetha tukorwo tukiaraniria turunge igiri ithatu guo ciegie bururi ciegie uteti na ciegie maundu maria marathi na mbere bururi-ini witu wa Kenya na ni kama kawaida no uria tukorwo tukiuka hana waheshimiwa na tukorwo tukiria andu aingi nginya haria uguo behind the camera ni andu aingi ni tukorwo na andu makorwo haria magitwirorera magikiona uria turakihost show live na muthenya wa umuthi ni twagiuka hana nigetha tukorwo tukiaraniria ni undu wa maundu maria makorwo makihanika kuria Limuru muthenya wa ira na maundu maria makoretwo makihanika no ni tuteiririe muthenya ira tineka show iyo ni twekite show anga twari nayo ni ri twari ha muthenya wa Tuesday niguo twari ha na ndimure ni to Karanja wa Gatua ni handu-ini ha Chumamoto TV ni tukumenyethia rĩothe twina muthenya wa umuthi nyambe nikirie DPP nigetha tuthiete nigetha tukorwo twara maundu ihenya yes ngatho cia mwanya mwiroreri witu ni gucoka ringi gutwirorera show ino ni githiaga uguo na igagikorwo ati ni iragikenia macambiki aitu muno na ni tondu ni iragithie uguo igatitariria maundu uria magikarite twagicoka ringi na kawaida tukiri na heshima aitu na muthenya wa umuthi ni murakiona mheshimiwa KK na twambe tumwire pole muno tukuhe pole ni umwe wa heshimiwa aria marakiri kuria mwena wa Limuru negutariria niki na tukiri na mheshimiwa kijana Msafi ni agukorwo gitutariria kwari no hiki munene muno kuria egugitutariria kana ni wagikorwo githie na mbere mbere nene ngoro ngimanyitwo geni magikorwo makimugeithia na magitutaririe ri kuma itigana ri mukoretwo muhana atia mheshimiwa kijana Msafi karibu sana thank you muno tuambe tugeithie mwiroreri witu na tumucokerie ngatho tondu hindi ciothe twoka twaikara njung'wa-ini ni atuheaga matu make na maitho make agatwirorera na agatuthikiriria na makiria ni nyona nginya ni maturumagiria comment magatuhe mendekithia mao uguo tukimucokerie ngatho na ndikimumenyithie twina thayo kuma kwirigana mwana wakwa ndikire hodi ndiracenjia ritwa no ni Isaac Mugai kijana Msafi na ni chairman wa New Gema Young Leaders Movement na ni juga maita maingi New Gema ni njamba cia kwariama itegwitigira tukoragwo uru na mundu no gutama tutamaga na kanua na oho ndikire murata wakwa pole ni tondu wa maundu maria marakimuhanikire muthenya wa ira na ni urakiona njakara iria iratumitwo ni mikora ya William Ruto ni urakiona maundu maria maragikire muthenya wa ira no ni njui ni tugwitararia wega thiini wa show thank you mheshimiwa KK karibu sana thank you na pole ringi ona utari urambia kwaria asante kejo ihinda riri ngeithie mwiroreri ndimwire hamaritwa ni Kiari Kenneth kana KK na muthi ndinoka ndina thayo tondu muthenya wa ira ni ndirari ona akuhi njuragwo ni nyanake irari hau ngithii kugitira mwanake umwe wa media na ndiragituika wa kugurario na ndiratwarwo thibitari ona muthi rucini nyumo thibitari na ndarorwo na ngiri muguthe tondu ningiguthitwo guoko guku ndiraguthirwo moko maya meri tondu ndiragwiriire mahiga na ndiragicoka ona mbaru ni iradura muno ni haria ndirakiguire on ndakiheo ndawa na njui maundu mothe ni magugithie magiriire na ni ngugithie na ngituika wa gukigua wega once again pole sana na riu imwe kumwe ndirakira tugikorwo tukiingira thiini wa direct ya muthenya wa umuthi kuma itigana ni gwakiri na kwari gutuike na uhiki munene muno mheshimiwa kijana Msafi na ugitutaririe ni twagicoka ringi ni ugagikorwo gitutaririe niki kiragikorwo niki kiari githire na mbere niki kana githire na mbere hino tukianjiriria hau keki ni yarirwo ni kwari na igongona riega muno ria uhiki wa Gema makirehe andu wa Eastern kana community ya Eastern thiini wa association ire ya Gema
na igongona rĩu rĩekĩirwo kũrĩa mwena wa Nairobi kanitha wa All Saints Cathedral na rĩagĩtongoragio nĩ Canon na thuri the council of elders from both communities, mwena witũ wa Gĩkũyũ, Embu na Meru na mwena wa kũrĩa Ikamba-inĩ nĩo arĩa makĩrĩ the presiders of the event. Na nĩrĩa gacaire wega mũno by the way, tucokerie community ya Ikamba ngatho nĩ tondũ nĩ tuonire nĩ meyumĩrĩtie na njĩra nene mũno, matongoretio nĩ athuri ao arĩa makimarũgamĩrĩire. Na ona mwena witũ bado wa Gĩkũyũ, Embu na Meru nĩ athuri meyumĩrĩtie na njĩra nene mũno, na igongona rĩa ithaka tondũ kwaihũrĩte mũno makĩria. Na kwĩna ndori rĩngĩ maroria nĩ kĩ gĩathiaga na mbere tondũ matirĩ mona ũndũ ta ũcio rĩngĩ, and more so hi rĩngĩ ũgĩkĩrwo kanitha-inĩ. Njuge mũndũ ũgĩtwo Njenga wa Karume hĩndĩ ĩrĩa mathondekaga Gema-rĩ, association ĩno yarehirwo tondũ yarĩ ya gũ-solidify kana kũrehe hamwe community citũ cia Mount Kenya na nĩyo Gĩkũyũ, Embu na Meru. Na hĩndĩ ya maikarire magĩũka na rĩciria rĩrĩ mathondeka association ĩno makĩmĩhe rĩtwa Gema-rĩ, harĩa G ĩkĩrũgamĩrĩra Gĩkũyũ na I ĩkarũgamĩrĩra Embu na Embu ĩrũgamagĩrĩra Meru na A ya mũico ĩrarũgamagĩrĩra kĩndũ gĩtagwo association, so Gema association. Na rĩu mũthenya wa Wednesday ĩyo ĩrũgamagĩrĩra association rĩ nĩyo ĩracenjagio yeherio ĩkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra Akamba. Koguo rĩu G for Gĩkũyũ, E for Embu, M for Meru na A for Kamba. Akamba rĩu nĩyo Ikamba nĩyo marahikagio rĩu. Rĩu Ikamba nĩyo marahikagio tondũ na hau kabere ũteti ũrĩa wakoretwo wĩkuo hĩndĩ ya Kĩbakĩ na kũrĩa thutha rĩ, maita maingĩ tũtirĩ twakorwo twĩna mbara icio nditũ na Ikamba, nĩ tũkoretwo tũkĩnyitanĩra nao o tiga no mĩaka ĩno mĩnini makorwo magĩikia kura mwena wa Raila rĩ, historically tũtirĩ twakorwo na mbara ya kĩũteti mbara ĩyo nditũ na Ikamba tondũ na twacoka nginya ona kĩhumo Gĩkũyũ-inĩ rĩ, historically kĩhumo kĩa Mũgĩkũyũ Ikamba they are cousins tondũ gũkĩrĩ mũirĩtu ũmwe wa Gĩkũyũ na Mũmbi wa Gĩthiri agĩkĩhika kũrĩa Ikamba-inĩ, so historically Ikamba nĩ cousins citũ. Maita maingĩ tũkĩmetaga thoni no sawa no nĩ cousins aitũ, ũguo nĩ andũ a nyũmba itũ. Na nĩkĩo rĩu kũrakinyira handũ athuri maraikara thĩ ekono mũririkane tũtarĩrie mwĩrori he hĩndĩ kwarĩ na igongona rĩa Limuru thiri kũrĩa mwena wa Limuru, na one of the resolution ĩrĩa ĩiguithanĩirio kũu yarĩ Ikamba macokio thĩinĩ wa association. Na ũguo nĩguo rĩu kũragĩkĩkire na maragĩũka maragĩtonya. Na rĩu niĩ no njuge nĩ ũhotani mũnene mũno kũrĩ ithuĩ aikari a Mount Kenya tondũ Ikamba nĩ tũikaranĩtie nao na njĩra njega, they are our immediate neighbors, they are our cousins, nĩ tũhikanĩtie nao maita maingĩ, nĩ tũmetaga nginya thoni. So rĩu no njĩre andũ arĩa maramakio nĩ kĩrĩma, rĩu kĩrĩma nĩ kĩranenehire ũkĩrora mareciragia kũrĩ maraiga kwĩna east anga kwĩna west, rĩu ndĩmere rĩu tiga east na west, rĩu nginya kwĩna south tondũ andũ a east nĩ marakĩgũra mwena wa south. Koguo rĩu kĩrĩma nĩ kĩnene, nĩ tũragĩire na andũ angĩ milioni 2.5 in terms of gĩkura iria cirongereirwo mwena-inĩ witũ wa block ya Mount Kenya. Na nĩ ũhiki wa kanitha tũkariganĩrwo hau DPP na mheshimiwa ndigana no gĩtarĩrie nĩkĩ kũrakia mũiro gwĩkĩrwo ũhiki wa kanitha, na tuona mohiki maingĩ ma kanitha nĩ andũ aingĩ mekĩre mahiki ma kanitha na magatigana. Na nĩkĩo hau ona nĩho kĩũria kĩrĩa nyuma nakĩo tondũ Ikamba maita maingĩ nĩ tuonaga o makorwo contrary na ũrĩa kĩrĩma kĩragĩkorwo gĩkiuga. Ona tiga rĩu na contrary, Ikamba nĩ andũ ndikuga matimenyaga wega nĩ atĩa marenda, no Ikamba nĩ andũ macenjagia mũrũgamo nĩ watermelons. No tũtikuga nĩ Ikamba rĩrĩ othe tondũ nĩ mũtongoria wao kaingĩ nĩ ũgĩtagwo watermelon. No ngwenda kũria atĩ mheshimiwa Kijana Msafi ona ũkĩũragia twambe tũ correct Chumamoto acũnge andũ acio itũ mũhera auga andũ acio nĩ watermelon, they are not watermelon. I withdraw. Nĩ withdraw. Thank you for withdrawing. Kwa tuĩka nĩ mũtongoria wao nĩ kwagĩtuĩkaga ũguo na mũtongoria ti atĩ arakĩrepresent andũ tie wĩna uge. Ngwenda kũria atĩrĩrĩ, twahota gũkinya handũ tuone atĩ ona Ikamba aya maingĩrĩte hau rĩ, na tondũ o magĩbuataga mũnene wao kaingĩ most of the time rĩ, angiuga ningĩ magĩthiĩ contrary ndĩrona ta ningĩ kĩhiko kĩu gĩgũteanĩrio. Tiga nĩ kũrĩa tũrariganĩrwo rĩ, Ikamba nĩ makoretwo na mũrũgamo mũno thĩinĩ wa ciaca ciao, in fact mahana o ta ithuĩ Gĩkũyũ tondũ ngĩririkana wega rĩ, mwaka wa 2007 Ikamba marĩ behind
Kalonzo wa Musyoka tondu ni ahuranagira gitiro kia president hindi iyo na riria aingiririo thirikari-ini ya Kibaki agituika vice president ni mahoreririe na magikara thutha wa thirikari ya Kibaki na Kalonzo na magitungata wega muno na gutiari na ngui mwaka wa 2013 ri ni kwagire na kindu getagwa realignment tondu Kibaki ni athia gukiritaya ni kwari na transition ya thirikari ingi na hindi iyo nwega muririkane status ya Uhuru ndiari njega tondu hindi iyo akiri hegi William Ruto nake akiri hegi Raila akiri prime minister Kalonzo ari vice president uguo eta transition ri Kalonzo ina ambition Raila Amolo Odinga ina ambition mundu gwitwo Uhuru nake ina ambition na William Ruto nake ina ambition na gutiute da gutuka president na ndugu cia kiutetire ithondekagwo cia coalition hindi ya uthii githurano-ini ri Kalonzo o ta mutongoria wa vice president wa bururi uyu ri ari ona ari na kamweke ke democracy kuhuranira giti kia president kana guthondeka coalition na mundu uria angionire tari we marahotana ke coalition deal no cio no watukire mundu utothe Amolo Odinga tonetikirie kumuna giti kia running mate 2013 nake Uhuru gituika maikara thĩ na William Ruto mathabu mao uria mokaga ri William Ruto no aqualify gutuika running mate mundu gwitwo president Kenyatta nake agituika flag bearer na hindi iyo gwagithii uguo ri of course taikamba ri magithire kuria mwana wao akiri na nikuo monaga hinda meyo niyo ngiarire tondu siasa ni kuigirira mugako nyie mugitama kanyu mugabangira mwena umwe na mukone mugucinda ari angi mwena uyu so that is what they did innocently o ta uria ithuĩ twagikire mwena wa Uhuru eventually Ngai agĩteithia Uhuru wa Kenyatta agĩcinda giti mena William Ruto magitongoria miaka 10 twakinya 2017 ori ngiri gutiari na kamweke gati Uhuru no drop William Ruto oe Kalonzo wa Musyoka uguo Kalonzo magifoco ningi okunyitana na Raila Amolo Odinga magerie kana meko na thirikari uria mari toka mwaka wa 2022 ri Uhuru ndakiritaya no na akiritaya gari ni ageririe muno kurehe Kalonzo amanyitire na mundu gwitwo Raila tondu ni endaga mathondeke thirikari ni gwacokire gukirema tondu nayo Raila na uria gwagithire ri mundu gwitwo William Ruto ni agicindia giti mena Rigathi wa Gachagua no gwenda heka undu gwenda munyite ngiheanaga ka history kau consistently aikamba makoretwo me solidly behind Kalonzo Musyoka agithondeka coalition na mundu gwitwo Raila Amolo Odinga koguo andu aya no mehokwo angikone mathurite Raila miaka 15 ye no ukiugia andu acio ni watameno ni kweli no ukiugia andu acio ati matire murugamo kweli na ni monanitie mena murugamo solid miaka 15 thutha wa mundu umwe uguo acio ni andu agwika ati ni andu akwihokwo in fact it is so much unfair to compare andu acio na andu a Western actually do compare kaba na andu a Western ni makoragwo manyagite ta mai matheru ndumenya kura ciao kuria ciguthie no aikamba matire magania kura ciao and therefore ni no njuge ni hotani munene muno kuri ithwe twetaruri rwa Mount Kenya uguo maretikirie gucoka thini wa association yage mari we are so much assured going forward to the next election nitugukorwo twina kura 2.5 million itarariho cionganĩire na cito milioni 5 uguo twita nyumba riu yagema tugicomo koguo guthie guthondeka coalition na andu aria angiri turauga methe ni twina kura milioni 7 na ngiri 500 so it is a plus na andu tungirira inao koguo ni gucoka maracokire mariho ni gucoka maracokire ni mariho uteti riu aria makoretwo uteti-ini metongoretwo wa Uhuru wa Kenyatta kuringana na magithondeka coalition iri of course magagithie kuria mwana wa akiri na ngurie ri ni amaratongoria kiama giki kiagema andũ matongoria kiama giki kiagema ri ni athuri a miena yothe athuri a kuma Meru athuri a kuma Embu athuri a kuma Gikuyu-ini na Kirinyaga na athuri a kuma Ikamba-ini the Council of Elders nio itugeire ci hare iguru nio manyitanite gukorwo marugameire communities uko ciaria kindu kimwe of which na no gitio tondu nio makire hau kabere nio mwe history itu wega uguo mangitutongoria ku make sure communities citire na mbara cia kiuteti-ini cia cokano ri no undu mwega niguo na ithu twagithia ngare matigaki over kuri ithui twakiga experience koguo ti andu tungiuga ringi ni gabuthu kao marakihania tutingiuga ni gabuthu kao marahuthira tutingiuga ni kunda ngutume ni athuri the Council of Elders aria makoretwo ku actually hindi yothe ni mukimoe nio maronire ni kwina bata tukona ngwatano ya urumwe tuta community oru atetiru nao community cia kinyitana itongoretio ni athuri a kiama kana ni athuri cia kiama athuri a Council of Elders ri atetiru matina choice o tiga magifuatire uria athuri maheana mwerekera na nikio ronire riu athuri acio makiaria mithegi ya ateti yothe irakorwo ikomete mithegi ya athuri acio niyo irakorwo irugamite uguo in other word niyo athamaki a ngwataniro eno ateti mithegi yao yakinya hau igeka atia igakoma makerwo riu wira wao ni uriku
wĩra wa Gema in general nĩ wĩra ũrĩkũ? Wĩra wa Gema in general nĩ kwamba kũ make sure kwĩna ngwatanĩro ya ũrũmwe gatagatĩ ga community citũ ciothe, Gĩkũyũ, Embu na Mĩrũ na Ikamba tondũ nĩ maragĩũkire. Ngwatanĩro ya ũrũmwe ĩkorwo ĩ nũmu, ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa athuri acio. Ũndũ wa kerĩ, gũtetera kĩndũ gĩtagwo ũthii wa na mbere. Community ici ciranyitanire rĩ, thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa ĩkuo kana nĩ ya William Ruto kana nĩ ĩrĩa ĩgũka rĩ, no nginya makorwo me maitho ma community kũ make sure atongoria arĩa mekuo thĩinĩ wa region ĩyo yothe ya Gema rĩ nĩ maramarũnga, na rĩrĩa mahana ta marenda gũte mwerekera rĩ makamacokia raini-inĩ kũ make sure gũtirĩ kaũndũ ona kamwe gakahĩtana ga community ici ciothe tondũ nĩ iranyitanĩra ciĩ kĩndũ kĩmwe. So athuri acio mena wĩra mũnene mũno wa kũ make sure ngwatanĩro ya ũrũmwe ĩho nĩ nangĩre wega na ũthii wa na mbere nĩ ũroretwo na kinyi na maitho mothe. Na marĩrutaga kũ finances, who is their financial? Athuri nĩ marĩ rĩrĩ, athuri nĩ marĩ mĩaki yao. Ta rĩu mũthenya na tũrathiaga kũrĩa thĩinĩ wa igongona rĩu rĩ, nĩ tũrarĩ he kodi tũrahũthagĩra kũ register. Na kodi tũrahũthagĩra kũ register rĩ, of course rĩngĩ he kĩndũ kĩnini kĩrĩa ĩrarengagwo. And therefore o ithuĩ andũ a Gema rĩ, ithuĩ no ithuĩ tũgũkorwo tũkĩma fund. Aikora hena kaũndũ karabatara, aikora hena handũ harabatarĩka mbeca, community o ithuĩ aikari a Gema nĩ tũkorwo tũkĩrũgamĩrĩra, hatirĩ handũ hangĩ marakĩruta mbeca. Yes, thank you very much. Ona mheshimiwa nĩ hakuhĩ gũcũnga rĩu. Mheshimiwa nĩ ndawa nĩ citũmaga mũndũ kaingĩ ũkaigua gũkoma. No tũgĩthiĩ na mbere mheshimiwa KK, kũrĩa mwena wa Gĩthumo nĩ tũrakĩonire maũndũ nĩ maragĩthirio ũguo marakĩhana, president akĩrĩ kũu ũguo, na twagĩkĩonire nĩ agĩkorwo akĩamũkĩrwo na njĩra nene mũno na ikeno na ndũhiũ mũno ũrĩa ũtangĩreciria, na gũgagĩkorwo na ndeto cia mu angĩ magĩkiuga nĩ kũrĩhwo, angĩ magĩkiuga nĩ kĩ. Hihi we woni waku kũringana nawe rĩ, kũrĩa mwena wa Gĩthumo rĩ nĩ kũrĩhwo kana nĩ andũ maiyũkĩtie mũndũ gwĩtwo President William Ruto? O ũguo wauga hau thutha nĩ kũrĩhwo marĩhirwo. Na rĩu mũndũ akĩrĩhwo rĩ, mheshimiwa nĩ ũkwanĩrwo no kwa mũgũthe guoko ndũrĩ mũgũthe kanua. Rĩu gwĩciria nĩ kwĩna mbica iraumĩrire na tũrona biũ andũ acio makĩnengerwo mbeca, na makĩnengerwo mbeca na nĩ itoi cianengerwo mbeca hatirĩ ũndũ ũngĩ ingĩka tiga ũthiĩ ũkugĩrĩria mũndũ, na no gwetha no ta ũrĩa wethaga ũgakĩnengerwo kanyamũ mũndũ agakĩona okorwo ndakĩnengerwo ũngĩthiĩ njugĩrĩrie mũndũ rĩ ingĩkĩrega gwĩka ũguo nĩkĩ. No nginya ona ũngĩthikĩrĩria he video nyingĩ mũno ciumĩte by the way, ona he iria nginya aratuĩka helped nĩ andũ makamugĩrĩria kũrĩa matanakĩrĩhwo, arĩa marakĩmenya nĩ ũma atĩ William Ruto ndatwarĩte bũrũri ũyũ na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru, na ndaũtwarĩte na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru nginya kũrĩa Gĩthumo nĩ araregwo, no kũrĩa kũndũ gwĩtwo Kondere kũu nĩkuo marĩhĩtwo mũno tondũ nĩ tuonire gavana wa kũu agĩtuĩka wa kũnengera andũ mbeca, nĩ mabangĩte raini ndaihu mũno, amaneaga o mũndũ 500 na heire andũ aingĩ mũno mbeca icio. President Ruto atanatuĩka wa gũkinya nĩguo mamugĩrĩrie, nĩguo onanie atĩ mwena wa Nyanza ena following nene, thutha wake kuona ũrĩa Gachagua atuĩkire wa gũtuĩka wa kweroka mũkũndũ kũrĩ gũgwĩtwo Mũrang'a. Nĩonire andũ a Mũrang'a ũngĩrora monirie Gachagua wendo wa ma, wendo ũrĩa monirie Gachagua warĩ mũnene mũno, ona tũkĩnyitithanagia na wendo ũrĩa maramuonirie nginya kũrĩa Limuru. Nĩ ũronire nginya nĩ marateng'era kũhũrwo nake mbica nĩ gũkorwo nĩ mamwendete wendo ũrĩa wĩ wa biũ, tondũ nĩ mũndũ wakuire kana werutĩire gũkua nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ, agĩte wĩra wake nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ rwake rwa Mount Kenya. No mũndũ ta William Ruto nĩguo ũndũ wake wothe ũthiĩ wega nĩ kũrĩhana arĩhanaga, nginya maũndũ make nginya policies ici ciothe arehete cia kũiya mbeca cia thirikari nĩ kũrĩha arĩhaga mbunge. Nĩ wanaigua allegations nginya mbunge yenyewe magĩũka mbere makauga nĩ tũrarĩhirwo mirioni 2, ũkaigua angĩ magĩũka makauga nĩ tũrarĩhagwo mirioni 20 tũrarega kuoya, kũmaanisha nginya impeachment ya Rigathĩ wa Gachagua andũ ta senators mapoketire 20 million, andũ ta MPs njigua nginya ũcio wĩtagwo Mutuse arĩhĩtwo mirioni 50 nĩguo table that motion. Koguo maũndũ maingĩ ma William Ruto nĩ ma maheni, tondũ ũngĩgĩkorwo maũndũ marĩa mothe we ũreka nĩ makũrĩha andũ nĩguo metĩkĩre gũgwĩkĩra rĩ wĩta mũtongoria rĩ, nĩ kuonania ũcio ti mũndũ ona wagĩrĩire gũkorwo ũtongoria-inĩ wa gũkorwo agĩtongoria bũrũri ũyũ. Na nĩ ndĩretĩkia gũgĩkinya gũtanakinyagia 2027 mũndũ ũcio nĩ akũinũka, tondũ ona ũguo ũrona niĩ ndĩ mũgũthĩ o wothe ndingĩgũthĩtwo korwo ti mũndũ ũgwĩtwo William Ruto. Ndirenda twambe tũingĩre hau. Njũria atĩrĩrĩ, andũ a Gĩthumo mena gĩtũmi kĩrĩkũ gĩa gũkiugĩrĩria president na and yet
mutongoria wa uria ni Raila Odinga akiri thirikari-ini mundu gwitwo Mheshimiwa Kijana Msafi. Raisi Kenya itu hatire mundu tena gitumi ona hatire mundu ngiuga ndena gitumi gya gutuma aigereria president. Tondu mawatho maria president akoretwo akihitukia agitwara kuria bunge na akaheana mbeca niguo mahitukio ri ti mawatho ma Githumo na ti mawatho ati ma Mount Kenya kana ma kuria coast ni mawatho marahutia mu Kenya o wothe hari ari njikano wanyita uguo angikorwo ni tukoretwo tukihinyirio ni wathani wa William Ruto ri hatire handu ati ni gikugitha kirahinyiririo ona Githumo me thiinie na marahinyiririo o mikora yao ri irio thirikari ni iriku irio thirikari-ini iyo koguo guthi kuhurira he president hari ari ona gutuika ni ndironia kaundu kamwe hino kwa mutina noti andu ari othe marakenagirira William Ruto kuria Kondere marai na ngacibũ cia white ogra video icio thiini wa that crowd mundu wothe uraugagiriria agakena akahuria president makofi kuria Githumo Kondere arari na ngacibũ ya white marakorwo manyitite o tigwe kiuga ni thayo thikiriria no andu ara matahe na ngacibũ ri matiragia maria roraire mundu gwitwo William Ruto ta mweri winja Ndikano anyita uguo ni gukwira atiriri andu amae na ngacibũ cia white ri nio marari kibarwa nio marari abange nio marahetwo mbeca na makaneo ruri niguo nyabara yao ri ikorwo rugamite handu kirora mundu othe wina ngacibũ rutwaria ni muramuhuria makofi niguo ko nduramuhuria makofi ndugukorwo wi musa ndugukorwo wi musara-ini so macio ni maundu maria William Ruto aragikaga no ungiarorire background ya haria araragiria basically the common mwananchi the innocent mwananchi kuria Kondere ri areroreire Ruto ta mweri uri nja ona ndaina arabatana maundu macio na agithi kurikiriria ri hena video ra capture andu makimwira we ni mwizi wacha kutua udanganya unatudanganya noguo niguo twakiriria Kenya William Ruto kuria gothe guthie kona ciothe cia bururi uyu wa Kenya mutigete athi kumuhenia mukaiga hapana usitudanganye tondu William Ruto ndamwirire itu tumuhete wira William Ruto minus our votes is nobody mugekocio aragera ti wake ni wa Kenya ngari aratwarithia ti yake ni ya Kenya irio iria riaga na kuria komaga ti gwake ni mbia cia Kenya and therefore ni muruti witu wa wira uguo angikorwo agituhenia ri a Kenya o kuria mari mena gitumi gya kumwira unatudanganya na makamukiria na nikio twagire na gatiba 2010 thengiũ mũno mwĩroreri nĩ ũrathi na mbere na gũtwĩrorera na nĩ twakĩrĩria icio cia gwa Kondere na rĩu ngwenda tũingĩre kũkĩringana maũndũ maya marakĩhanĩkire mũthenya wa ira kũrĩa Limuru na kũrĩa kũragĩtuĩka mathiko maragĩthararie na ũrĩa wakĩrĩ deputy president wa bũrũri agĩkorwo nĩ egwĩtharĩkĩrwo na andũ angĩ na kũragĩthũkangio indo nyingĩ mũno na hau ngwenda twambĩrĩrie na Mheshimiwa KK tondũ ona akĩrĩ ũmwe wa victim wa kũu agĩtũtarĩrie nĩ atĩa kũrathire na ona ekwambĩrĩria na nĩkĩ kĩrarĩ kuo tondũ no nginya akĩmenya nĩkĩ aragĩthite gwĩka atĩa ararĩ mathiko mao ũcio ararĩ ũ agĩkorwo agĩthite mathiko ma mũndũ ataramenya ũkwambĩrĩria hau KK ira Limuru ni kurari na mathiko ma kamwana kanini ka Gen Z kamwana ka miaka 23 getagwo Erastus kana kareitaga mwene Limuru kamwana karari na kioneki kinene gya gatuika mutongoria agatuike ga ku represent andu akwao Limuru na ni gurakiri na mathiko make ira kundu gwitwo Bibilioni na turatuikiria guthie mathiko macio na tondu ni mwanake ndirakiuwe ni ndiraugire tondu ningikoragwo tetine ni wega ngithie mathiko macio na rie turagikinyire kuu kurari kwega na ndiragikora kurari na thayu na ndiragikora andu ona ni marakenereire uri urari munini witu wa bururi maramukenereire muno agukorwo gutuika wa guka kunyitanira nao na turakimuonire kuu na mathiko marakianjio wega na maundu mothe marathie wega kurahunjio wega andu othe marari na thayu na gutire na mundu urari na uru na mundu tigo riria riu kuragikinyire ni ateti makianjie kugeithia andu hau noho riu kurakianjiri kugia na mbitika hanini no tondu ni ndirakiri kuu ni wega thererie mwiroreri ndimwire ni ngikoragwo ngiruta wira na ningi media ino yaku uyu guo na ningithia ona nie kundu kwina mohoro ngagietha muno mohoro megi uteti nimo buatanaga namo muno niguo ngihugie mwitwiroreri na ni ndirakiri ona ndirari hakuhi muno hau na haria munini wa bururi arari niho ndiraikarite na riria uria wakiri mubunge wa tene wa Limuru aranjirire kwaria ugwitwo Mwathi niho riu ndiraiguire nyanake kana jakara iria agitumitwo ni William Ruto ciuke ithukie mucamanio ucio nicio iraukire hau na iranjia na nguthererio undu ungi kundu kuu gutirahetwo thigari
thigari citira nĩ kũndũ guothe ũngĩthiĩ magongona tondũ nĩ njũĩ nĩ mũthiaga maingĩ nĩ ũkoraga thigari cirũgamĩte na mĩcinga harĩa gate-inĩ ũguo koguo gũtirarĩ mũthigari ona ũmwe pole na niĩ rĩrĩa rĩu mwathi arakĩaragia harĩa mbere nĩ kũrakĩambirie he anake marambirie kũgamba na hau thutha maranji kũmwĩra Ngakĩ ithuĩ tũtiendaga ũcio Ngakĩ maũndũ maingĩ ũguo na ndagĩka nyinyi niĩ ndaigua inegene rĩrĩa nene hanini gũthi kũrora ũguo rĩ ndĩronire kahema karĩa mũnini wa bũrũri araikarĩire gaikio igũrũ ũguo na rĩrĩa karaikirio igũrũ ũguo ndĩrona bodyguard ciake cioka cia mũrigicĩria cimweherie hau na nĩguo rĩu anake aya maroire itĩ ici rĩu ciaikarĩirwo nĩ andũ aya mora maranji gũikia na nginya tondũ hema ĩno nĩ ĩraumanire rĩ he cuma ĩraumire na cuma ĩyo ĩraumire ya hema mwanake ũmwe aroya cuma ĩyo arongereirie kũgũtha Rigathĩ wa Gachagua na bodyguard wake nĩwe ũrarũgire ũrĩa aragũthwo instead Rigathĩ wa Gachagua gũthwo na ndagĩka-inĩ ũyũ mũndũ ũrĩa ũramũhũraga mbica mwanake ũrĩa ũramũhũraga mbica niwe ũrateng'erire aroya aramũkava harĩa bodyguard ũrĩa ũragũthirwo aramũkavĩte maramũtwara nginya ngari-inĩ makĩhũragwo na itĩ nyingĩ mũno nĩ anake acio marakĩrĩhĩtwo moke mathũkie igongona rĩu na rĩu rĩrĩa harathũkire biũ tondũ ithuĩ tũrarĩ na kamera citũ tũrambia na ithuĩ gũgĩteng'eria ũguo na ndathiĩ mwena ũyũ wa kĩanda ngĩũrĩra na kũrĩa ngari cia Gachagua ciaumĩra mwena ũrĩa ikĩhũragwo na mahiga rĩ tũikũrũkĩte ũguo anake arĩa marona nĩ tũroya video icio na rĩrĩa marona nĩ tũroya video icio maranjorota niĩ marambĩte kuorota mũndũ wĩtagwo Paxson rĩu niĩ ndĩrona nĩ makũhũra Paxson tondũ nĩ morete ihiga inene mũno mamũgũthe ndĩrateng'era ndĩrageria kũma cool down ndĩmere atĩrĩrĩ ũyũ nĩ mũndũ wa media mũtikamũhũre niĩ ona gũthi kũmera ũguo ndirarĩkĩtie ndĩraigua ndagũthwo swipe ndĩragwa thĩ ndĩragwĩra mahiga tondũ okorwo nĩ ũragerire gabara kau no nĩ kaihũrĩte mahiga akũingĩra cukuru ũcio ndagũthwo nĩ mahiga nĩkĩo ũrona moko makwa njohete ũũ tondũ ndĩrathecirwo haha nĩ ihiga na haha tondũ ndagwĩrĩire mahiga ũguo ngĩ-protect kũgwa ũru ndĩragũthwo haha na haha na ndĩragũthwo kũgũrũ gũkũ haha ũguo rĩu ningĩ ngĩthi gũkĩra rĩ harĩa ndĩrathire kũrũgĩra rũgiri igũrũ rĩ ndĩragwa ningĩ na mwena ũyũ ndĩragwa na mbere harĩa rĩu ndĩrokĩrire ihenya ndĩroka kũgwa mwena ũyũ ũngĩ ndĩragwa na mbere ningĩ ndĩragũthwo guoko mwena ũyũ na he njaka ĩmwe ĩrangũthĩte mbaru rĩrĩa ndĩragwĩte harĩa mbere tiga nĩ mwanake ũngĩ wĩtagwo Njanja ũrandeithirie ona ndingĩrĩ haha tondũ anake acio nguga mararĩ na thakame njũru ya kwenda kũragana marĩmwo nĩ kũraga Gachagua marona manjie kũraga andũ a Limuru na ũguo nĩguo kũragĩthire thayũ wa kũu ũratuĩka wa gũtharara ona tũraikara kũu mũno ndĩrathiĩ ndĩrabanga raini andũ arĩa marekaga kĩndũ gĩgwĩtwo first aid na irarĩ nene mũno tondũ nĩ andũ aingĩ mũno maratuĩkire a kuumia mũcemanio-inĩ ũcio na tũraikara hau hakuhĩ mathaa merĩ na gũtirĩ mũthigari ona ũmwe ũrarehirwo kĩwanja kĩu onokorwo nĩ andũ maroragagwo ona nĩ njũĩ video-inĩ icio korwo he andũ meroreire nĩ marona he mwanake ũrahũrirwo mũno na nginya mahiga he ũngĩ ũraikĩtio na kũu mũgũnda na he ũngĩ ũrarĩ harĩa kĩwanja marahũrirwo mũno nĩ nyanake icio cirarĩ nyanake makĩria ya 300 na nĩguo tũikũrũke harĩa kĩanda na Paxson rĩ nĩ gate marahingĩte matirenda ngari ya Gachagua yume marenda mamĩhingĩrĩrie nĩguo mahote kũmũhũra kana kũmũraga ũrĩa maragĩtũmĩtwo ũrĩa arakĩmatũmĩte aramerĩte mamũrage tondũ marahingaga gate ĩrĩa ya cukuru na rĩu anake arĩa mararĩ hau arĩa marakĩrangagĩra gate ĩyo maramera ca na nĩkĩo ũrona he anake arĩa marahũrirwo ũrakorirwo makomete harĩa na ũcio ũngĩ aikĩtio na kũu mũgũnda nĩ arĩa maragiririe gate ĩyo hingio nĩguo Gachagua ahote gwĩka atĩa kuma na reke njuge nĩ kũrona ũcio ũrarĩ ũndũ ũmwe wa aibu nene mũno na nĩ ndĩraconokire mũno nginya ũmũthĩ rũcinĩ thomete kĩrĩa statement ĩkwandĩkĩtwo post ĩkwandĩkĩtwo nĩ mũmbunge wa kũrĩa Gachagua umĩte wa Mathĩra mũmbunge wĩtagwo Eric Wamũmbi nĩ makire mũno tondũ nĩ makire ndona mũndũ ũcio nĩ mũndũ ndigwĩtigĩra kuga nĩ nyonire nĩ mũndũ ũtarĩ hakiri na nĩ mũndũ mũkĩgu mũno tondũ gũtirĩ hĩndĩ we ũngiuga atĩ mũndũ ũcio nĩ ũrebangĩire guns mwanake ũcio nĩ mũragani mheshimiwa hĩndĩ ĩrĩa gĩtagwo kwĩrwo nĩwe woragire mũkanake mũikia ndemu ũguo tũraria ũhoro wa mũndũ mwega nĩ kĩndũ kĩũru nĩ kĩndũ kĩũru biũ tondũ nyonire andĩkĩte kaũndũ hau atĩ akauga atĩ Gachagua nĩ ũra self manage nyamũ icio ararehe okorwo nĩ ũrekire ũguo rĩ niĩ mwenyewe ndĩrarĩ mũtihio na ndĩrateire indo ciakwa nĩ iraiyirwo wanyita ndĩna nginya OB nĩ ndĩrathire nginya borithi kũripoti na borithi ndĩrĩ haraihu na hau ĩrĩ o hau kĩanda na rĩrĩa ndĩrathire kũripoti
maranjuririe ati kwani kuna vita iko wapi? Ona thigari cio cenye stiroi we mwenyewe ni kana stiroi niguo iraugire inyuĩ nĩ ndonire mũkĩoya video mũroire family yaku irauga yo nĩ irarĩhĩte thigari no citinoka koguo kũmaanisha andũ arĩa mena mĩbango ĩno marenda tondũ he kĩndũ kĩmwe ngũkwĩra marenda gwĩkĩra andũ aitũ guoya mekĩra andũ aitũ guoya matigathiage magongona mũno mũno marĩa maroka atongoria arĩa mamarũagĩrĩra na ngwĩra atongoria arĩa othe maratwĩrorera ndũgetigĩre kwaria bũrũri ũyũ ũrenda andũ mararia na makarũĩra andũ ao niĩ ndĩratuĩkire wa kũhũrwo wothe ngĩrũĩra ũmwe witũ okorwo ndinagitĩra mũndũ ũcio kwenda kũgũtha mũndũ ũcio na ihiga ithuĩ tũtingĩraria ũndũ ũngĩ thaa ici tũngĩraria ũhoro wa mathiko kana tũkaria ũndũ wa maũndũ moru makĩria koguo niĩ no njĩre mũmbunge ũcio nĩekire ũru mũno tondũ kũu no ndĩgwĩtire kũ incite violence ndũngiuga ũndũ ta ũcio na nginya thigari rĩ ũrenda kũnjĩra gũtirarĩ na thigari njiganĩru cia gũka cihe mũcemanio ũcio cikorwo cikĩũhe ũgitĩri ũrĩa wagĩrĩire anake acio 300 marokire bara makiugaga mbu magĩikagia mahiga makĩhũraga andũ rĩ anake acio ũrenda kũnjĩra tondũ me video-inĩ icio nĩ ũiguĩte ona mwanake ũmwe anyitĩtwo kũmaanisha thirikari niĩ ngĩaria kũringana na woni wakwa nĩ ndĩrona nĩ maroĩ ũhoro ũyũ na nĩ kũrarĩ nginya na mũhuhu before mũthenya ũcio atĩ nĩ gũgũkorwo kwĩna maũndũ macio ma goons no ngwĩciria ũrĩa rĩu ĩrahapenire ira rĩ ti ũguo marendaga happen tondũ andũ nĩ maragurarire okorwo niĩ ndĩrarĩ kũu niĩ nĩwona maũko maya nĩ monjethaga namo kĩa kũrĩa rĩu nĩwona ta nderirwo nyamũ ici ngohora thikũ 7 ciathira nĩguo rĩu ngĩkorwo ndahona ironda icio rĩu ona ndingĩhota kũnyita ona okorwo nĩ kamera njethaga nayo ndingĩhota kwandĩka keyboard ĩyo rĩu thikũ 7 ngũrĩa kĩniĩ hustlers arĩa mahana ta niĩ rĩ tondũ kwĩna hustlers aingĩ maraumire kũrĩa rĩ na maũndũ mao marathũkio rĩ ũranjĩra makũhota gwĩka atĩa koguo thirikari ĩrĩa ĩkuo nĩ ĩreka mahĩtia manene mũno kwanjia kũnina thayũ ũrĩa tũrarĩ naguo gũkũ Mount Kenya na nĩ tũĩ mũbango ũrĩa menaguo nĩ marenda marehe marori marĩa ma thayũ ta marĩa tuonaga kũrĩa Murang'a nĩguo mauge atĩ gũkũ gũtirĩ thayũ okorwo rĩrĩa mahagũrire Rigathĩ wa Gachagua gũtirĩ mũndũ ona ũmwe waumĩrire bara gũcina mataĩri gũtirĩ mũndũ waumĩrire tondũ mũgĩkorwo nĩ mũndũ wendete kũruta wĩra mũno mũno andũ arĩa me icagi-inĩ mendaga makarĩma magaikara na thayũ matiendete haro na nĩkĩo ũronire ona matina engage andũ acio marahoire Ngai wao amaiguĩre tha no tondũ nĩ tũronire ũrĩa tũrekirwo ũndũ ũcio nĩ ũrarakaririe nginya athuri aingĩ arĩa ũroyaga video kũnũronire ũrĩa mararakerire nĩ maratuĩkire a kũruma njakara icio na maraciruma mũtingĩũka mũthũkie mathiko mene mathiko ma mũndũ mũnini family ĩyo nginya ĩratigirwo ĩna kĩeha kĩnene mũno tondũ ĩratigĩirwo hathara ite iria irathũkangirio kũu nĩ nyingĩ mũno ndĩrakwĩra hathara ĩrĩa family ĩyo ĩnayo ona gũtirĩ kĩndũ ĩgũtigwo ĩkĩendia indo nĩguo ĩrĩhe mathirĩ mene sawa thengiũ mũno mheshimiwa KK na mheshimiwa Kijana Msafi tondũ nĩ njũĩ nake maitho make marakĩrio kũu na nĩ arakĩoneire maũndũ ũrĩa maragĩthire na mbere kũrĩa ũguo na nĩ njũĩ nake ndangĩkĩaga ũndũ angiuga kũringana na ũguo kũragĩthire na no akĩona no akĩ-extend na akiuge rĩngĩ kũringana na ũguo kũrakĩgĩa na mĩhũarĩ no gũkorwo nĩ ma nĩ Gachagua rĩu nĩ aragĩbangĩire kana no gũkorwo nĩ mũndũ arĩa aragĩbangĩte no akorwo nĩ akiuga rũrĩa aragĩbangĩte rũngĩ angĩkorwo ararĩ tau angĩ maiga nĩ mũmbunge waku angĩ makaiga anga nĩ mũmbunge wa Kikuyu angĩ makaiga ngano angĩ makaiga nĩ mũnene wa mũtongoria wa bũrũri na mheshimiwa Kijana Msafi nĩ njũĩ nĩ ararũmagĩrĩra ndeto ĩyo yothe na nginya mũthenya warathiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra koguo mheshimiwa Kijana Msafi wenda ũtũhe comment yaku kũringana na event ĩyo yothe ya mũthenya wa ira ũrĩa Gachagua aragĩtharĩkĩirwo gũcia nĩ ũndũ wa kĩeha na he mũini wa inĩra kiuga atĩrĩrĩ nĩ ũrĩ wona ihĩ na magui ciacemania no kũmacakithania ngui kĩrũa ihĩ ihũraga kĩ ihĩ ihũraga hĩ kwanyu gĩcagi-rĩ na ndĩrathikĩria mathikĩrie tondũ hena kaũndũ ndĩrenda kuga haha andũ angĩ manyite-rĩ he hĩndĩ wakoraga ihĩ cia mũrĩmo ũrĩa na ihĩ cia mũrĩmo ũyũ-rĩ o ihĩ nĩ cioka na magui makwao cioka cia macemithania kĩharo ngui igatuthũrana na ikarĩana ihĩ hĩndĩ ĩyo no ireka atĩa ĩyo nĩyo issue ĩrĩa yarĩ kũrĩa kũndũ gwĩtwo Limuru hena ihĩ iramobilizĩte magui magui namo tondũ matikoragwo makĩmenya ũrĩa mareka-rĩ makĩrĩana-rĩ ihĩ cikoragwo ikĩhũra cikarĩte handũ ũguo ciroreire njĩra na kĩaitũ atĩrĩrĩ tigai gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo ta magui ũrĩa magui mahũthagĩrwo kũrĩa icagi-inĩ nĩ ihĩ
ngui icakithanagio ciona citihitanĩtio na citiũwaine na itikĩrĩ irorania no bara ya magui kĩrĩana rĩ ihĩ nĩcio ikoragwo na interest ya bara ĩyo ngui itikoragwo na interest ya bara ĩyo ona hatirĩ ũndũ iteithĩkaga na bara ĩyo ona hatirĩ ũndũ igunĩkaga no ihĩ nĩcio ikoragwo na interest na bara ĩrĩkũ anake aitũ matige gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo ta magui nĩ andũ maikarĩte handũ kando makĩroragĩra makahũraga hai magakenaga anake aitũ makĩoya macuma kũrĩa moragane anake aitũ makĩoya iti mahũre atumia na ciana andũ marathiĩte gũcakaya andũ marathiĩte kumagaria mũndũ ũmwe wao matigĩte anake aitũ mageraga cĩra kau nĩ kũra marora na mwenye nĩ mũrahũthĩra ũru anake aitũ rĩ arĩa maramũtũmĩte ira rĩ mũthĩ mamũtũmire kũ mũthĩ megũtũmagwo Embu arĩa maramũtũmĩte ira rĩ haya arĩa maramũtũmĩte ira rĩ iyo mamatũmĩte kũ iyo nĩ kũ marĩ wĩra iyo he kũndũ marĩ wĩra iyo marĩ kahiga-inĩ ndikano anyita anake aitũ mũthikĩria wega biũ andũ acio maramũhũthĩra rĩ matingĩenda mũteithĩke tondũ nĩ mekwaga andũ a kũhũthĩra na nĩkĩo marathiĩ magaikara handũ mĩkawa-inĩ magacora maka bank mamirioni ma mbeca marĩa maraiya igoti rĩanyu inyuĩ magoka makamũne ciringi 500 thiĩ kwang'ania mũkahũre andũ arĩa me kũu thiĩ kwang'ania mũgacine thiĩ kwang'ania mũkahũrane na cuma thiĩ kwang'ania mũgathararie anake aitũ mathiĩ na mbere na kũgĩra gacĩra kau nĩ kũra mekũra na nĩ ũhoro wa gĩconoko mũno mũthenya wa ira tondũ wa rĩrĩ ona korwo anake acio na harĩ korwo maraheirwo mbeca makĩrie no makinya kũrĩa maconokere Rigathĩ wa Gachagua tondũ nĩ ta ithe marahũraga ĩkatigwo chuma Rigathĩ wa Gachagua nĩ ta ithe marahũraga ũyũ wega biũ na mama Gĩkũyũ-inĩ nĩ kĩrumi na nĩ mũgiro kuoya guoko gwaku wambararie woe cuma kana woe gĩting'i kana woe kĩndũ gĩothe wĩigĩrĩre thoguo kana ũhũre nyũkwa nĩ mũgiro na nĩ kĩrumi na nĩ mũĩ ũguo ndĩronire Rigathĩ wa Gachagua akĩgũithĩrio hema akĩhũrwo na cuma mũtwe bodyguard ciake cioka cia mũthiũrũkĩria ikĩmumagaria gũthiĩ ngari-inĩ anake arĩa maramũbuatĩrĩire na kũmũhũra na iti mũthuri wa rika rĩa ithe mũthenya wa ira anake acio marekire ũguo ta makanĩ maregwatĩire kĩrumi nĩ marire 500 marekĩra mũhuko no harĩa marĩ na niĩ ndĩraria ũũ tondũ nĩndĩramenya nĩ ũhoro wa ma harĩa marĩ mũthenya wa ira kĩrumu kĩao Ngai nĩarekĩrire mũhũri nĩ tondũ wa kũhũra ithe atumia acio marateng'eragio kũu makiugaga mbure etimanyina ekatimanyina etimanyina marahũraga nĩ maregwatĩire kĩrumi nĩ tondũ wa kũhũra aciari kũrĩa mũthenya wa ira njoke njĩre thirikari atĩrĩrĩ mũgwĩte tuothe njĩre William Ruto na mĩkora yake akĩmanwo icũng'wa mũndũ ũcio gwĩtwo Kĩragũ ambunge arĩa othe makoretwo makĩhũthĩka ta tũkũnia thĩinĩ wa Mount Kenya gũthararia thayũ na gũbanga njama ndĩmere mũgwĩte tuothe ti Rigathĩ wa Gachagua watũmire tũmene thirikari ya Kenya Kwanza Rigathĩ wa Gachagua ona nĩwe ũratũkorire ithuĩ mũng'ethanĩro twaimire thirikari-inĩ ya William Ruto tene ũrĩa twarĩkire kũmenya nĩ ya maheni na nĩ ya ũici ũguo na Rigathĩ agĩũka arokaga kũrĩa mũingĩ ũrĩ ũguo ona ta korwo mũraga Rigathĩ wa Gachagua ũmũthĩ hatirĩ ũndũ gũcenjia kĩrĩma ũguo ngiraũndi hana na mũmere chuma ona mangĩũraga Rigathĩ wa Gachagua ũmũthĩ korwo mamũragwo marenda kũmũraga hatirĩ ũndũ gũcenjia ngiraũndi-inĩ andũ a Mount Kenya nĩ manyarĩte thirikari ya William Ruto nĩ tondũ nĩ mahenirio nĩ tondũ nĩ maboretwo mũno merirwo nĩ magekĩrwo mbeca mũhuko na makoretwo magĩtunywo nginya tũrĩa tũnini marĩ natwo nĩ gũtunywo maratunywo thirikari ya William Ruto koguo na matinamenyana tondũ nĩ aringatire Gachagua matinanyana na William Ruto ati tondũ wa kũingata Gachagua foundation ya andũ a Mount Kenya na Kenya ingĩ kũrakario nĩ thirikari ya William Ruto nĩ tondũ andũ nĩ mahenirio thirikari ya William Ruto yamerire nĩ kamekĩra mbia mũhuko ĩkoretwo ĩkĩmatunya ona tũrĩa tũnini marĩ natuo ĩkoretwo ĩkĩmaiya ĩkoretwo ĩkĩmanyagia na kũmatharĩria ũtukũ maũndũ macio nĩmo marakaririe mũingĩ rĩu ona gũcoka kũingata Rigathĩ wa Gachagua kau karĩ o kaũndũ kanini gokire nako gakĩongera thĩinĩ wa marakara marĩa ũguo ndĩmere atĩrĩrĩ ona gũtinda makĩhĩta Rigathĩ wa Gachagua ta thia ona mamũraga tondũ nĩona determine kũmũraga na ndingĩigua thoni ngiuga determine kũmũraga tondũ matũmĩte anake mathimo Yesu mamũringe kaĩ maramũringaga akĩatĩ maramũringaga ahone tondũ maramũhutia na cuma maramũringaga akĩatĩa ũmũthĩ ũkorwo cuma ĩyo nĩ ĩramũgũthie tũngĩrabanga mathiko ũguo William Ruto na mĩkora yake determine kũraga Rigathĩ wa Gachagua rĩu ndĩkĩmere atĩrĩ ona mwamũraga atĩ nĩguo mũgacoka gĩtĩ-inĩ mũtigacoka mũgũita thakame ya tũhũ thakame ĩyo no inyuĩ ĩgacokera na itĩ iria mũrageria gwetha na thakame mũtirĩ hĩndĩ mũgaciona
na njuge atiriri he mĩario yarĩtio nĩ Betty Wamaina akiuga atiriri mbere ya impeachment ya Rigathi wa Gachagua hĩndĩ ĩyo matwara motion kũrĩa bunge atĩ nĩ tũkainũka no mbere ya tũinũkĩte rĩ we nĩwe tũramba kũinũkia Rigathi wa Gachagua ũgatũthagathagĩre kũrĩa tũgoka gũikara iyo yarĩ mĩario ya Betty Wamaina nĩwe waigire ũguo koguo nĩ maramenya atiriri Rigathi wa Gachagua tondũ enjai na nĩ arahota kũingĩra na Wanjikũ rĩ kĩama kĩrĩa gũthondeka rĩ nikio gĩkadetermine nĩ ambunge arĩkũ magacagũthĩrwo Mount Kenya mĩkora ĩyo nĩ ĩramenya ũguo and that is why mehĩtĩte either tũkĩeheria Rigathi wa Gachagua tũkĩmũnine athiĩ ũkiri-inĩ nĩguo ũhoro wa gũthondeka kĩama na gũthũkia ngĩro tũtikanathurwo hĩndĩ ĩngĩ ũhoro ũcio ũkĩte ũtharare rĩu ndĩrenda kũmera atĩrĩrĩ ona mũngĩũraga Rigathi wa Gachagua ndagathondeke kĩama gĩake ona mũngĩũraga Rigathi wa Gachagua nĩguo ground muone kana nĩ gũcenjia kwĩna Rigathi kana gũtarĩ kwĩna Uhuru wa Kenyatta kana gũtarĩ gũtirĩ mũmbunge wacagũria finance bill yakaretio nĩ mũingĩ ũgathurwo 2027 gũkũ Mount Kenya gũtirĩ mũmbunge ũraikirie kura ya kũingata Rigathi wa Gachagua no tu kũmũgarũ na watho ũgathurwo gũkũ Mount Kenya either nĩ mũkũmũraga either kaona nĩ mũgũtũra ona mũngĩkona niĩ mũnjũrage Mount Kenya twĩna andũ milioni 15 no na mũngĩkorwo kamũno nĩ thakame rĩ mũtingĩtũraga ithuothe mũgũtũraga tũrĩ anini kwĩna angĩ megũtigwo na arĩa megũtigwo rĩ nĩ magatigĩra nĩ marũgama na kĩhoto na ũma no ũkarũgama ũguo gũita thakame kĩu ti kĩhonia tũkũmithie William Ruto na mĩkora yake na tũmere by the way toni nĩ ndakwaria ma gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na monopoly ya waganu mwanake ũyũ mũragerire ngero mwanake mũnini ũtarĩ ũru na mũndũ rĩ ti atĩ nĩ mwanake mũkĩgu ti atĩ ndarĩ hakiri na ti atĩ ndoĩ nĩ maramũgerire ngero ĩno nĩ aramenya ũguo na gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na monopoly ya waganu angiuga nĩ gũbanga ona akerĩhĩrie rĩ he can also do it angĩikara thĩ abange no andũ meciragia atĩrĩrĩ kwĩ mũndũ ũkoragwo na monopoly nĩwe expert wa gũbanga waganu no gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na expertise ya gũbanga waganu no ona ithuĩ no tũikare handũ na tũbange waganu bado still o toguo marekire no kĩũria kĩrĩa ingĩũria William Ruto nĩ atĩrĩrĩ is he leading the country into anarchy arenda ona ithuĩ tũbange tuikare handũ arenda ona ithuĩ tuikare handũ thĩ tũbange waganu twĩrĩhĩrie ũguo nĩguo arenda because tũngĩkiuga nĩ tweka ũguo rĩ watho wa bũrũri wĩha tũngiuga nĩ kwĩrĩhĩria rĩ Kenya na thayũ waguo rĩ ũgũkorwo ĩha ndikana wanyita gĩko kĩu marekire ira rĩ Rigathi wa Gachagua no hata gũbanga akarũngo hathang'wa na methu na arĩa angĩ na Wamuchomba na arĩa angĩ rĩ aya tũkoragwo mwena wa Rigathi wa Gachagua rĩ timu wa Wanjikũ rĩ ona ithuĩ no tũbange na nyanake 1,000 na tũkĩmane mbeca na tũkĩmatũme mathi magatharia ngona rĩa William Ruto kana nĩ andũ angĩ no tweka ũguo ĩ thayũ wa bũrũri wĩha tweka ũguo rĩ ciana citũ ciĩha tweka ũguo rĩ atumia aitũ meha tũngĩka ũguo he na bũrũri hatirĩ na bũrũri koguo ndĩmere ti inyuĩ mwĩna monopoly ya gwĩka waganu maũndũ macio mũreka rĩ ona ithuĩ no tũbange na tũgĩke no tondũ nĩ tũtĩĩte watho rĩ na ithuĩ twĩna thamiri ĩmwe tũtingĩita thakame rĩ na ithuĩ nĩ twĩ concern na maica ma aciari aitũ na ciana citũ rĩ tũtingĩka ciĩko ta icio mũrekire cia ũnyamũ rĩ no wega mũmenye atĩrĩrĩ kau gacĩra mwenda kũgera mũtiĩ tobora na hanini na anake arĩa mahũthĩrwo njoke ngũmithie kũrĩa atongoria maimĩte kĩrĩma na nĩ ngwaria mwenda niĩ kũnjũraga mũnjũrage niĩ thiĩ na mũndũ nĩ njiarĩte na ngarera in any case ona mũngĩnjũraga ciana ciakwa no ikaria kũrĩa atongoria maimĩte kĩrĩma gĩkĩ metua atongoria na wĩra wao macokanagĩrĩria nake makamane bangi makamahe ndawa matingĩmateithia mamacenjerie mĩtũrĩre makamaigaga metũkurubu nĩguo hĩndĩ ĩrĩa maneo mbeca kũrĩa nĩ thirikari mahũra ndiro cia maneo mbia rĩ magoka mageta anake acio makamane 500 magathiĩ kũhũthĩra anake acio ta tũkũnia tũrĩa tũribaribagwo hĩndĩ ĩrĩa kwaimĩra mbembe irabatara kũgethwo he tũkũnia tũkoragwo tũigĩtwo makũmbĩ tũtarĩ wĩra tũkoragwo twĩna nyenje na kũu tũkaribaribwo tũgekĩrwo mbembe marahũthĩra anake ta tũkũnia tũu kwaimĩra gacikundi ga gũthiĩ gũthũkia thayũ kũnarĩ anake icio magakorwo tũhiga-inĩ kũrĩa maikara tũhiga-inĩ makahũthĩra ta tũkũnia makana 500 mathi mageke mĩtugo ĩrĩkũ atongoria acio nĩ makũmithie na njuge icio nĩ thata cia bũrũri ũtongoria tũrenda ithuĩ thĩinĩ wa Mount Kenya na ndĩraria ndĩ ta chairman wa Gema ithuĩ twĩna ũtongoria wa kũmobilize anake na airĩtu njamba mangĩhota kũrũgama matetere kĩhoto gĩa ciana citũ matetere kĩhoto gĩa atumia aitũ ũcio nĩguo mũno ũrĩa ithuĩ twĩnaguo acio nĩ atongoria arĩa twenda kũbenta mbeũ njĩthĩ andũ mena ũcamba anake na airĩtu mekũhota gũtetera rũrĩrĩ no ti gũcokanĩrĩria anake mũmonie waganu atongoria meka mĩtugo ĩyo inyuĩ mũtiri aitũ nĩ tũkũmũkana na anake aitũ na airĩtu aitũ mũtigetĩkire hĩndĩ ĩngĩ na nĩ kĩrumi na nĩ mũgiro gwĩtĩkĩra kũneo mbeca ũthiĩ ũkahũre mamu wanyu ũkahũre mwarĩ wa nyũkwa kana ũkahũre thoguo nĩ mũrahĩtirie mũno mũthenya wa ira
no njugi atiriri ana keito ko ni mugucenjia ni tukumurekera aikon ni mugucenjia ni tukumurekera na ni tukura ceri tumamuhoere kirumi gitika munyite ni ndwa maundu maria murekirira na inyu mwitikira gucenjia mutige gwitikira kuthwo ni mikore yo irathie kanio bia ni thirikari mabilioni ma bia magathi kure na atumia ona maraya mao inyu mugatigwo mwe kahiga-ini mukaheo ciringi 500 mbeca itangi mucenjeria muturire ni mamuhe wira thirikari-ini maofici macio marutaga wira ni mamuhe thirikari mamuhe wira kuu mubangagire njama mwi kuu no tie kuna school ya muthenya umwe ya 500 kahure nyukwa na gagwita hindi ingi after miaka 5 na nyambe ngũria ũrĩa hau mheshimiwa hihi nĩ ũkuona ka mũtongoria wa bũrũri agĩkũhe that law we nĩ arona no korwo nĩ arĩ na idea ndete ona kana ndaramenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere nĩ ũkoragwo na intelligence ya bũrũri kĩũria kĩega nĩ ũkoragwo na intelligence ya bũrũri nĩ ũmenyaga ũrĩa bũrũri ũraire na ũrĩa ũkorire na ũrĩa wakoma na ũrĩa watinda nĩ William Ruto nĩ kũrathiĩ nginya Limuru kwa ũkamenya ũrĩa kũrathiĩ Limuru kaũtena cibũ kwĩna cibũ na kwĩna mũnini wa cibũ kwĩna DCC dikana wanyita kwĩna county commissioner gũkũ na kwĩna thigari na kwĩna OCS na kwĩna OCPD utikindu gutari for your information office of the president for your information onawe president ni akwĩna ũrĩa wĩkaga kiroko gwakia he has the information ogecagi giothe ũrĩa gwakia na ũrĩa gwatinda na ũrĩa kwara gũtirĩ ũtamenyaga so niwe wĩna security ya bũrũri maũndũ marĩa mahanĩkire mũthenya wa ira gũtirĩ mũthigari warĩ kũndũ kũu so the mũndũ ũrĩa twaheire rũhiũ Kasarani kũrangira mĩo na kũrangira indo nĩ president William Ruto na niwe wĩna mbia citũ niguo akamekaga sure ni acihuthira guturangira uguo ni ofirite na korwo Rigathi wa Gachagua ni arakuire muthenya wa ira o turario muthe tigo tungiraria na njira president emenyerere muno ndakagerie guita thakame makiria mahu aitite ni aturagire Gen Z kuria thakame githerera anake itu mari innocent magekua iyo ni thakame ngiraitirwo Limuru tore president etikire kuigana ni thakame ndagetikire ngeitike bururi u otherwise mundu ni meguthuka na Gachagua ndagikoni urefangire kuringana na uguo mheshimiwa wa Mumbi agikorirwa gitiri ona tukiuga aya ni sawa ona tukiuga ni urefangire no wetunyire security tiga kuga chuma njokeria kiuria no uretunyire security ha gutunywa irathengirio ni thirikari exactly ni uhoro wikaine ngina ni muingi exactly atunyirwo security ni thirikari muthenya wa Monday hinde ma confirm ni athio gona rĩarĩ Limuru na gutunywo security ni kuga atiriri aratunywa rangi niguo tuike so much exposed akora very helpless man tora muronire muthenya wa ira akihurwo naiti ngari yake akihurwo naiti ona kwina ngari rathie na gite kimwe kiraguthire gicicio kiraingira thiini korwo ni arena arangĩri maundu macio matingĩrekĩkire uguo mambire kumuhereria arangĩri niguo mahota gwikora maendaga gwika nake ndikana wanyita and therefore Eric wa Mumbi no kimwana kiaganu oro uguo na nikirigite gukorwo na cira gye kwagirwo kuraga mukana gikamuikia demu na uhoro ucio nenye ni muwi wari kuo so ni kimwana oro uguo gitari kihariro miario araririe ta mundu mukigu na ni wega muno mutongoria kunagira kanwa ithigi na nie ni ngumaka muno tondu muthuri akiaria uguo nake mukana aragia oro uguo kona iria mukage kugunira kanwa ithigi murume kunira kanwa ithigi riu nyumba kihana atia so Eric wa Mumbi he Rigathi wa Gachagua gitio ucio no ta thoguo tũrĩ o hau mũndũ ũkĩũkene ta mheshimiwa KK na Eric wa Mumbi ũkiunire kanua ithegi we nĩ ũrakĩrĩ kũrĩa ũguo na nĩ ũrakĩona irio kũragĩkorwo gũthiĩ na mbere maũndũ macio mothe na nĩ ũrakĩona nginya family ĩragĩkorwo ĩkĩhurũkia mwana wao na Rigathi wa Gachagua kũragĩtuĩka nĩ agĩthire thibitarĩ na kũragĩtuĩka kũrĩ na mbunge makĩabductirwo na muthenya wa hwaĩ tono ndĩrakuonire by the Citizen TV ndĩrakuonire wĩ live umwiharia ha DCI headquarters mwina Karongo wa Thang'wa na Senator Methu Agathoni wa Mucomba na marako makiumwo access ya gũkorwo makĩingĩra munene wa DCI arakĩkorwo akĩrega kwaria na aramoragĩria nja marĩtwo mao kũringana na Agathoni wa Mucomba aragĩtarĩirie hihi nĩkĩ mũragĩrĩte kwa DCI na ndeto ĩrakinyire kũ hĩndĩ ĩrĩa haro ĩratuthũkire kũrĩa yarika riria riu njakara icio ciratuĩkire cia gũthiĩ he Subaru ĩrarĩ hau thutha niĩ nĩ ndĩramĩonete no ndĩreciria no mũndũ wĩna ngari ya Subaru nĩ to thigari gĩthiaga nacio no yo rĩ ndĩrarĩ na plate number ndĩreciria nĩ njerũ no ndĩrekuagĩra ngeciria nĩ ya thigari na ndagĩka-inĩ icio okorwo nĩ ũraiguire kamero-inĩ karĩa ũrĩa ũraragia mwathi nĩ waigua akiuga Ngai witũ ndeithia ndiũka nĩ ũraiguire kamũgambo ta kau nĩ gũtuĩka aratuĩkire abducted na arabductirwo nĩ andũ acio atatũ maramũnyita maramũikia Subaru ĩrĩa na marathiĩ nake na rĩrĩa kũramenyekanire nĩ anyitwo ngwĩciria marendaga ũndũ ũyũ wothe
makorwo makimukuithia mũrigo ũcio wa kuga no arabangĩte maũndũ marĩkũ. Nguga no mũbango mararĩ naguo na plan, na nĩkĩo nginya atongoria arĩa athuri arĩa maragĩthire kũrĩa na tũrakorwo tũragĩtwarana nao kũrĩa tũrathiĩte kũrĩa kwa DCI, tondũ nĩo makĩũĩkaine, nĩo mathiaga na ngari icio matwĩre kũrĩa mũmbunge ũrĩa warĩ wa tene wa Limuru Mwathi arĩ. Na nginya okorwo nĩũronire mbica icio nĩũronire mũtumia wake hau ena ruo rũingĩ mũno, nĩgũkorwo nginya thimũ ciake matiramũkinyagĩra nacio, na nginya rĩrĩa kũratuĩkire nĩ marenda maingĩre kũu mamorie nginya ũrĩa ũrũgamĩrĩire DCI mũnene wao augire nginya ndamoĩ na ndangĩmetĩkĩria maingĩre kũu, ona aramera amere rĩtwa na aramera ndangĩaria nao, kũmaanisha o rĩrĩa marathire kũria ciũria icio nĩ maramenyaga nĩ magũka kũria, no nĩ ũndũ wa gũkorwo maũndũ maya mothe nĩ orders from above, na nĩ maũndũ maragĩbangĩtwo, tondũ ndakwĩra gũtirĩ ũndũ ũngĩkĩka thirikari ĩtoĩ ogwerwo nĩ mũheshimiwa. Ndũngĩnjĩra harũ yothe raumire kũrĩa itĩ ciene irathũkangio na makiri ma indo marathũkangio atĩ na thigari citinamenya. Ndakwĩra niĩ ndĩrathire kwandĩka OB maranjĩra matiũĩ na matigwĩte, na ona police station ndĩrĩ haraihu na hau. Oko thigari rĩrĩ tũciũke kũu iraheirwo order cigathiĩ kũu rĩ, nĩ kũmaanisha thirikari nĩ iramenya ũrĩa irauga ĩreka, na nĩyo ĩna mũbango ũcio. Okorwo hena mũbango wa kwenda gũkorwo maki-eliminate mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ Gachagua, nĩ maramenya nĩ marabangĩte mũbango ũcio, na gũtirĩ ũndũ ũngĩhithe, tondũ ũngĩkĩrora mũmbunge ũrĩa wa gũthurwo kũu ũgwĩtwo Kĩragũ rĩ, gĩtĩ kĩrĩa araigĩirwo ikare harĩa hakuhĩ na mũnini ũrĩa warĩ wa tene wa bũrũri rĩ, nĩ araigire gũikara hau, araikara harĩa mũingĩ-inĩ na aratindaga gathimũ-inĩ akĩrora ũguo, nĩguo akorwo akĩinformwo nĩ andũ arĩa nĩ hĩndĩ tũrenda gũka, wĩharĩrie kũra, nĩguo tondũ nĩ tũkũrehe gĩcanjama, we ndũgũtuĩka wa kũgurara nĩ ũkũra. Nĩ wanyita? Koguo nĩ mũbango ũrarĩ mũbange wega mũno. Koguo na atongoria gũka gũkũ kwa DCI gũtirĩ ũndũ mangĩrahingĩrĩirie mũbango ũcio, ona ũcio Mwathi ndikuga ararehirwo kũu, nguga ahithĩtio kũndũ kũraihu mũno. No intimidation, no njĩra cia kũ-intimidate, gũtũmĩra thirikari kana gũtũmĩra thigari ũru fulfill their political interest, magoka maka-abduct andũ arĩa marageria kwĩra andũ ma, na reke ngwĩre ogwerwo nĩ mũheshimiwa, ona mangĩ-abduct othe, ona ithuĩ kana ona nginya mangĩũka matũrage ithuothe arĩa tũrageria kwarĩria rũrĩrĩ, no kũriumĩra angĩ na marie, na matingĩhota kũraga andũ milioni 15 atĩ nĩguo mahote kũgĩa na interest yao. Ona mangĩthiĩ na mbere gwĩkĩra andũ guoya, andũ matitarĩ hĩndĩ ya Moi, ũngĩrikana hĩndĩ ya Moi nĩ ageretie mũno gwĩkĩra andũ aitũ guoya mũingĩ mũno, tondũ nĩ atũmagĩra andũ ta Mũngĩkĩ. Mũngĩkĩ nĩ watũrire ũhahithĩtie andũ gũkũ gwitũ, na Mũngĩkĩ nĩ mũingĩ mũno, nginya ũmũthĩ ndikuga wanathira, na nĩ mũingĩ mũno, na nĩ kĩndũ kĩritũ mũno kũrũa nakĩo, tondũ o kona ya Mount Kenya kĩho, na nĩkĩo thirikari tene yatũmagĩra kũhahithia Mũgĩkũyũ nĩguo ndakagĩe na justice. No rita rĩrĩ tondũ andũ nĩ macanũkĩ na maũndũ magathiĩ, maũndũ macio ma tene na mahau kabere matingĩtũmĩka kwa ihinda rĩrĩ, tondũ nĩkĩo ũrona njamba iciraumĩria cikaria, na to ithuĩ nĩ andũ aingĩ mũno maraumĩrĩria makaria. Nginya atongoria arĩa twĩ nao matirĩ na guoya ta Gathoni wa Mũcomba, acio atongoria arĩa arũrũ biũ na arĩa marũgamĩte na Wanjikũ biũ. Na ndĩrenda kuga ona mageria njĩra ĩrĩkũ matikũhota kũnina thayũ, matikũhota kũnina thayũ ũrĩa twĩ naguo na ũrũme ũrĩa tũgĩte naguo kuma nginya rĩrĩa maharagũrire Rigathĩ wa Gachagua. Na nginya ona mũkiuga atĩ mamũhagũra meciria atĩ Rigathĩ wa Gachagua ona nĩ watũkora mwena wa mũng'ethanĩro, tondũ ona hĩndĩ ĩyo nĩ twareganĩte na William Ruto, na to ithuĩ, no to gũkũ Mount Kenya, nĩ Kenya yothe, nginya kũu kũnjũragia Kisumu, tigo arĩa mararĩhĩtwo rĩ, arĩa matarĩhĩtwo na marigagwo nĩ kĩagĩrire kũu. Koguo niĩ hakwa nguga mũndũ gwĩtwo William Ruto no mũhaka acenjie njĩra icio, ethe thayũ, tondũ at the end of the day this politics is about competition. Na etĩkĩre wega biũ 2027 kĩu gĩtĩ ndakona, na arĩa othe mavotire yes hĩndĩ ya finance bill, na arĩa marathiĩ na mbere kũregana na mũgambo wa Wanjikũ, magathiĩ na mbere gũtũmĩra njĩra njũru nginya cia gũita thakame atĩ nĩguo magĩe na itĩ icio, thikũ cianyu nĩ igũkinya mũthia. Tũrĩ o hau rĩ, nĩngwendaga kũũria atĩrĩ, ta rĩu kisa ta kĩu gĩkumĩra, kama kawaida thirikari nĩyo yagĩrĩirwo gũka ĩka-investigate na ĩgagĩkorwo ĩkĩhithũria arĩa maragĩkorwo maybe gũcambũria ta Rigathĩ wa Gachagua ũguo. Kahinda gaka Rigathĩ wa Gachagua agĩrĩirwo eke atĩa, tondũ nĩ kĩhoto gĩake kũgitĩrwo
na ugo arake gitwekire attacked ni agiri ungina akigwikorwo agikirwo justice. Riu what is the best thing yegwika mheshimiwa? Ni nya muno gwetha ng'ondu yaku yurite na uria wiyite tondu ungimiona na oho mheshimiwa ni kwenda utukania na riri ni tuonire mundu ukiugana ta mheshimiwa Karungo wa Thang'wa ni agikorwo agicamuno akandikithie statement ya Limuru Nyeri kaguthiaga atia nikio ndakwira atiriri ungietha mburi yaku na uria wiyite ri turi hindi ungimiona thikaini ramenya kira kirathia na mbere na gutiri hindi already ora gutiri hindi justice irionekana ni no njuge maundu meri na ti guthaithana. Undu wa mbere njire William Ruto mundu wothe wana serve bururi uyu eta kiria eta state official na Rigathi wa Gachagua kwanja gikero yake kiiguru muno because he served as second deputy president of the Republic of Kenya kuringana na watho wa bururi ni arari kwaya aneo security nginya muthenya uria gathie mbirira-ini ikano wanyita so twire William Ruto atiriri gatiba gatira kwira uhe Rigathi wa Gachagua security tondu ni akwendete kandu mwendete gatiba gatira gwatha une Rigathi wa Gachagua security tondu ni ara support waganu no rimu uri oreka kada ara support katiba ndiragwatha umune security tondu wakira ukatu wake magiaku katiba irakwira umune security tondu niwe head of state at the moment umune security ginya muthenya uria agathi ukirine either ni arago support kada arago support uguo tutira kwihoya tutira guthaitha bururi thiko ici muthaithano ni uthirite by the way na tutire na hinya ucio wa guthaithana thiko ici turakwira wike uria watho uraiga uhega Rigathi wa Gachagua security kuringana na watho wathanite. Undu wa keri njira Rigathi atiriri andu aya medetermine gukuraga na ndakwirite muthenya wa ira uria monania ona magikuneaga rangiri kuringana na watho no wega onawe ukorwo na a private security no me enhance wega muno hindi o yothe urathie muingi-ini korwo wina security yaku iria urehoka muno ya andu ehokeku na yaria uwi wega ona gukira aria ugutumirwo kuma Nairobi kana kuma kuria kungi niguo githime samanio yothe ya muingi-ri angikorwo mikorero ni gukorwo ibangire ukuraga ri security ira ugukorwo wina yaku private ni gukorwo gikuhonokia tondu nduritiga kwaria ma ucio ni undu umwe ndwitiga guthie kuri andu aku ucio ni undu wake tondu muthamaki wa gema ni mutongoria wa bũrũri ndwitiga guthie na ndwitiga na ambition ciaku ciothe ti okorwo ni ukenda kurugama gite ndwitiga maundu macio mothe so na tondu ndwitiga ri the only way you can do make sure you enhance your private security niguo kuria gwothe ukorwo githie ukorwo wina ugitiri wa kuigana andu amatiga kurage tondu no mikora na guti undu matangika na manene maronanirie muthenya wa ira guti undu matangika uguo ni kuga nake ni ake uguo gukwa gikua anake taru anake ake agithie handu igongona agiko ni agithiete onake na nie ndinaiga mikora te ratumitwo muthenya wa ira ndaiga akorwo na a private security yake tondu ikirikwo ni nyingi no kuhaya andu ekwihoka andu well trained andu mangota kumuhonokia ugwati-ini angikora tumirwo mikora ta muthenya wa ira uguo niguo arabatara gwika no hakwirihaniria ri he's capable ndaiga guti mundu na monopoly ya waganu ine ne case Rigathi wa Gachagua na bio na ukora mikora gukira na mikora no megukwiretua so angenda gutuma na kengirie mwe rutigace matumite mwana matatu no atumira kana kengirie mwe na mekengero no Rigathi wa Gachagua ri he's very no Rigathi wa Gachagua is very conscious ndangitira wika gikota kiu to ndangenda guita thakame na hau tigo tungenda guthie muno ta bururi tutingenda kugaragacira kau ara maenda tugera tutingenda kugera in fact for your information by the way gwira muthenya wa ira ri Rigathi wa Gachagua aria marae nake ambungata mundu ta mundu to Karungo wa Thang'wa ti ati ndakina na security Karungo of course akina muthigari ro murangagira muthigari ucio nagita mucinga ndaragita mucinga uguo ona mangirendire muthigari ucio arute mucinga arathia nake acio ni mangirarathirwo no riu ri ucio niguo urari mutego maendago meke uguo maite thakame no matingitikira gwika uguo so andu matikona tari undu wa gwika Rigathi wa Gachagua araga undu wa gwika urariho na option ya kuhura anake acio rithathire option irariho no ndangitikira gwika tondu icio ni ciana ciake no andu magitio menyo no andu mahingicitwo meciria tikalwa nyita nikondera William Ruto the only option you have as the head of state tafadhali my friend no kuiga thayo na gwikora watho ragwatha no aganu murageria kwiruta guku kauga cira mutito bora mutira monopoly ya aganu muraika kauga cira mutito bora so the best thing you can do retreat my friend maintain peace as the head of state fuata sheria kuongoza nchi hii maneno ya kumwaga damu ovyo ovyo mahali tatupeleka and I said the other day by the way nikasema President William Ruto hii mambo ya kutumia kifua hii itakuja kuletea nchi ya Kenya shida usipobadilisha hii mambo ya kuongoza na kifua
itakuja kuleta shida. Na ti na kuiga thayo tikio kuragibangwo peace caravan guku Mount Kenya. Ucio no wana no jinga. Na kuni kuria bia cia muingi no rimu. Kuiga thayo marageta gutuma thigari kaiga thayo kuria. Bũrũri ũyũ no ire mũne ithirĩte. Na andũ matigio hinga by the way. Na niko twagire atiriri. Andũ aitũ for many years makoretwo makimislead na kuna information ya maheni. Magekirwo feed magatukanirwo. Togo mundu yoki na Biblia guku ginya ritu makaga kumenya mana maheni. Makaga kumenya mukora na mundu mwega. Turagire thiru tukumera horo wama. Tukameraga black and white. Tukamera eno ni njakara one mundu mwega. Giki ni king'ang'i gaka ni gakunia. Tukumera ma. No na twaragwo ri kwani iko shida kaino utagakua bũrũri ũyũ. Uri ongitũmakia no uri ukarigia. Gutire mundu utagakua andu ni matiga utumakia no horo wa guturaga. Si ukunjaga muthenya rucio gakua. Alafu ya ni nene kesho na ikimaka korwa wanjuraga ni nguthie na njoke. Ukiniwa nitaenda nguthie thiete ndire kundira coka. So I have nothing to worry. Chuma moto tugaga ndereti ino ona tukigeragia na tukiendaga tutingenina nikio tugikoragwo na show different maundu make yumire tugagiuka ha tugagikorwo tukikiaraniria na tondu ndienda tuthie na mbere tondu namo mathaa no magithongete na maundu namo no maingi na mwecimu ni njui ha ni arakiumira muno tondu ni wakiona agirwo kuigwo muno ya thara guthie kumeria dawa agirwo guthie kumeria dawa na ningihoya erorere itu by the way mwecimu haha uo no anyitirirwo by the way ni ahena ona ni ahena na no kuheana namba no tumurire gathufu no tumurire tumahindi nigetha akorwo agigicokera na akorwo agikirikava na ni tugukwendithia ni tukwenda gukorikori kirikava na ihenya na ni njui ona maundu ta macio matigecokera ringi ni wende ndirari kuu na ndironire iyo ni mitugo itarari miega ona hanini ati gukorwo ati ni muguka mutharikire andu kwanja marageraga nginya mbere ya aciari anake acio urakora maragera taru na tent yo harana na MCO kwa disabled na wagwito ucio no atara we mwanake uragera mundu wina wathe uroko murangite na ndenda kumenya uroko urangite ciana ona angikona ukirihitwo ri hai ona hau ni ubatie gwiciria mbeca citigiko cikiria ona ubatie gwiciria ona angikona ni kurihwo rihitwo ati uragera mbere ya aciari uragera mbere ya atumia uragera mbere ya ciana iguru ona ni gacagwo uragikinyagira no ndungiguthira hakiri wone ndibatie gukorwo ngigera mbere iguru ya atumia ndibatie gukorwo ngiuka ati kuhura ati kuhura guikia giti uria ndiriikia urakora anake mundu araikia giti kuraga ngari DPP V8 na nginya gacicio ka ngari ndangihota gwikinya ate gacicio kana rangi ni wona rangi wa ngari ile rangi ona wi goro na kwanza nginya side mira ya ngari yo nyene ndungikinyira no rekegwire chuma moto turari ona kiratu kiria kirite kina ndira ona tiga uguo tondu turari ku andu aria maraikagia itio no ngimurora ye mwene ngino uria hana ara mundu huritwo ni thina akarora hamwe yani ara ena hinya wa kuoya ihiga akagutha ngari ya milioni 19 ati tondu ni ugurirwo tu njohi tondu igwa murarihitwo magana mana ndingitigira kumwira ni wega ona ukirihagwo huthira hakiri taru kwina nguni ciarihitwo kuria town ni Nairobi ciuke gutharikira kiria na hena o makuire in fact na wakua ti tondu we wi nguni wa sinwo ti ati we ni ugucoka na ti ati gugukorwo wi kiaria ci ati ona we uri ona family yaku ya kumenyerera warihwo mbeca ati uki utharikire andu umenye ona no umire hau wata gwiciria ati noroka gutharikirana ukore niwe taru ndiakiuga ati muthigari wagikagia tia ngasi agikati ni akihititie no ona thia guikiria mwana we ne tia ngasi no rutia ngasi we gikimuruta moko ucio we ciana akona moko ringi ndakona moko ringi no nawe noguo wata ukorwo giciria ati urathie kuri uguo hure mundu ukore ni urehura uikie giti uguo gigucokerera nduriguo ni ati giguthece maitho na maitho maku mo tariu andu aingi ona mangiurio hau niki marahuraga gacagua niki mundu ndangirugama na mana kihoto uge ndiramuhura ni undu no matiwe ona haro icio ciao matiwe niki marorania tariu he muthuri mukuru hau senior citizen uraririe na ni aragia na ruo ruingi muno na aramaruma na ariga kiundu ta kiu kia mathiko macio kirohanika kwa andu acio tanjira ugikacwo ni muthuri ta ucio urecia ona ngithie miaka igana ati ni ukorira kiundu ta kiu uraga kirumi gitari na kuria ki kindu ta ucio urecia ni ukorira mutumia urarangire uguo araria kiugo urecia ni uga ni geka ati uragagagia mathiko tanjira mathiko ona tika kugira kire igongona ria kindu kingi mathiko ona ukorwo ni mbeca cigana urarihitwo uroka kuthagathia mathiko kenjiria nake arika ria gutondu ithio turakihũthĩrwo na aya tukiri nao haha ona wanengerwo mbeca icio we ndunengerwo mbeca no ri nduneo bioria nduneo mbeca uikie mondo ndweherere kari kugutwarwo kunene niki ugwikwo wa gutharikira mundu urahuthika uru niki nduhuthire mutwe waku wega magana macio mana mairari thaici hena kindu kohuthiraga mbeca cigana o muthenya ona wanyua ri
ndukinywe 200 ndukire 200 umuthi ugwika ati okorwo ndugwitirwo wira ucio anake na ndikumuhitha tuhuthire hakiri tondu hau ona umenye ona uria kite gio kiu ona ari mukigu tondu riri ona uria kurekikaga ri ona ni clear indication ni kurakirihitwo tondu ona kwa ni uria gukiumira gafuraka ati ki githagathago ri ukionaga gukiri na nginya iritu marakirua gukiri nginya na atumia marakirua gukiri nginya na ciana nagika ni gikati no riu ni anake specific na marekirite mask tondu ndirakiri kuu ndirakimuonaga na ndigwitigira kumwira na ni njui nginya MP uria uramurihite ni abuetaga show ino ona MP uramuthirite ciana icio ona we gia hakiri no nawe umenye no wikore hau Gachagua ari no nawe ti ati ugutura hau giti-ini no uguo ra intimidatana ona no ukore ugikwo uguo muthenya umwe na ndikwaria ringi na ni njuga ta kijana msafi gutiri hindi mungikiuraga bururi mugima no ngikiuraga no kiuraga bururi mugima ri ona we ati long last no ugakua thino ni ukugete kuhetukira tuikaranie wega tiga kwiyenda tiga kumenaria ngi ati we wonage ati we ni tari we wagirwo gukorwo giikara guku thi Gachagua kwaria kuu mathiko-ini ri na ni arakina nake ni akinyititwo gani ni family ri na family kwanja ni irakenetwo na family gutariria ni raugire nginya maundu maria mararitie na Gachagua matikana me uko makihingia family ni turari kwao nginya kuu kwao tunyumba twao ni tumabatina ni tunini na Gachagua ni akoretwo akimerera ni ekumakira riu mutuika Gachagua ni gucoka kuu na nikio nginya muthuri ucio ni akira Gachagua ni pole muno ni giko kiu kiahanika na anake ni mubatie ni tubatie tukahuthagira hakiri tugeka maundu tondu umenye nawe ti ati urakura ucoke mwi munini ona urakura utuike muthuri ta Gachagua no na hendi ukaga megutha no noguo nawe urahura thuri na noguo kahurwo ni ihi iria cie thutha wako na ndikwaria ringi ni turikie show tondu reke tuge maundu maria mothe marekikire muthenya wa ira tondu kuringana na twi Kenya na Kenya ni kuri watho tukihoka thirikari ni guikorwo igibuata watho na aria maragikorwo magika maundu macio thirikari ina machineries ciothe ingihuthira niguo matigire ni makinyita aria maragikire maundu macio koguo thirikari turamwihoya tafadhali aria othe maragikorwo magitake part thini wa maundu macio moru magikorwo magikioerwo ikinya ria kiwatho na ningi ndihoe a Kenya haha uguo by the way family ria ni ratigirwo na thire munene muno tondu hema iria ciothe cirathukirio kuu ite iria ciothe cirangikorwo cigikiunangwo family niyo igwicokerio murigo ucio wothe koguo ri he video turekirite haha uguo no ukione namba ya family no ukimaikirie kaundu karia kanini ukiri nako na ndiguthie muno ndakenda tugikorwo tukirikiria hau no nguririkanie o ringi ni wega ugagikorwo gi-subscribe haria urakionera video ino na ni wega ugagi-comment haria kuria urakiona ukiri na ungikorwo na kiuria kana kaundu ungienda tugikorwo tukiaririria ri ni wega ugikorwo gitwandikira hau kana ugitufuate thiini wa inbox tugikorwo tugikiaririria kaundu kau ndimurikanio ringi show ino purpose itu muno ni gutigirira ati ni twagikorwo tuki enlighten mu Kenya wanjiko wi hau na tugoka tugathathaura maundu tukihuthira expert aitu na njorua citu ateti aria mohegereire maundu ma tondu nie na chuma moto he maundu tutangimenya he maundu tutowi no through the expert aya haha uguo ni tugikoragwo tugitaukirwo ni maundu maingi makeria ngurikiria hau uguo chuma moto ni agikorwo agitambura TV iria ciothe tukire nacio haha uguo tuthio uguo tukirikagiriria na oho ni wogo negera aishimiwa makiuge ciugo ciao cia muico tukirikagiriria na aishimiwa ni ngienda mambe maiya ciugo ciao cia muico na nigetha nginya mweshimiwa KK akwa kiheana namba njui haha hena andu meroragira na hena andu mabuetaga show ino muno no tondu show ino ni igwatire fan base fan base njega muno na munatukenia muno na nginya wa mukomenta mukaiga am watching from where and na ni njui ni mugukwa mukinyitira mweshimiwa KK no mugurire mahindi twa thubu 200 maigana rimwe angiko wina 10,000 no wende 10,000 besa stire ora 10,000 tondu ngina indo ciake cia wira by the ni cia by the indo ciake cia wira ni iraduka ngira gutirari kwega ria mbere ri riikio ri riramicirio gurira guthaitha nduku ndirari hau tajira makiumiza nginya mundu ukuite marenda kuraga mundu ukuite ucio ni mutugo tari mwega ona hani kani arautie ku rest in peace agihuruka in peace umenye mundu mwanake ucio aguthirwo na ithanwa no umenye kwanza arathikirwo first ni turathire ngina gaburi yani mathiko na kigagayo kingi muno ngina andu matirari it's very sad mweshimiwa kijana msafi ugohoro nigetha mweshimiwa KK uge namba na ni ndikiriria njire anake itu kuringana na unduire witu mwanake arua thiini wa itura atwikaga njamba na hinya wa icoka ciake abatie kuhuthira kurangira itura kurangira aciari na kurangira family yake na ni ugwati muno tukiona anake itu na ni aru actually na maruete kiugi ku ni njo tondu hatiari mujaru hau hatiari mugithi hatiari mubaruya othe marari anake maruete kiugi kuyu
ndimera ngona matario rira mari kiganda hinya ucio mena go mabatie kuhuthira kurangira itura marangire atumia itu marangire ciana citu no ti mahuthire kurina na kuraga ciana citu kana atumia itu ni ugwati muno uguo ndimere mehuge muno kirumi na thahu na mugiro ni tondu wa maundu macio mara happen muthenya wa ira no honjire andu a nyumba itu gikuyu na korwo twendana nyumba itu ya gukorwo twendana muhoi matule ingi muno bururi uyu gikuyu na tuli arathime muno korwo twendana no tuthie kundu kura muno riu thina uria tukoragwo naguo muragi wa mugikuyu no mugikuyu muthukia wa igongona ria mugikuyu no mugikuyu murogi wa mugikuyu no mugikuyu munuhi wa mugikuyu no mugikuyu na ari korwo twacenjia andu a nyumba itu na niguo tuli ingi tunyitane ta gikwa na mukungugu twendane jamba citu anake na iretu atumia na thuna ciana nyumba ya gikuyu na mobito ko twi kindu kimwe ona gutire ruri rungikatworota ona gutire muthamaki wa bururi ungikatworota tungikoo twina urumwe ta nyumba tondu tuli ingi muno tuli atongu tuli oge tuli arathime na twina hinya muingi muno uguo kanya ga gucenjia kare hona kiitu mucoke na mucie murunge mitugo mutige gwitikira kuthirwo ta mahiga ni itonga makirwa bara yao bara mutwaira ima nako wa muico ndambure Susan kuma kuria Murang'a ni akoretwo giturorera muno Susan twina muthuri uretwo Maina kuma kuria mwena wa Othaya ni araturorera muno twina Wahome kuma USA ni araturorera muno twina Mwai wa Kibwe kuma kuria Kirinyaga twina roreri ingi muno makoretwo magitubuata no gagukimatambua na gukimacokeria ngatho no ndu wa kunyitira show ino itu tugakorwo tukiri andu arathime muno nginya kuonana hindi ingi Ngai amurore amwende na muikire na thayo. Thank you very much. Na ni ungiamera kuria mangigikuona Facebook ni Honorable Isaac Mungai kijana msafi, TikTok ni Youth President kijana msafi. Kuni kuo tungenyitana na inywe mwana wa ngenda ile. Thank you. Mheshimiwa KK 1 minute. 1 minute. Okay. Guga wakaheti wakairetu. Ni ndiumitie. Ona ndagera mare ndirakigererie ira. Ndakora ndiragithire thibitari na ndiragicekwo na no ndirakinyua ndawa. Ni njui ni nguigua wega rio ndingikara mweri mugima ni ngukorwo ndathie wega uguo ndimere hamaritwo njitagwo Kerry Kenneth kana KK na platforms yakwa ciothe cia social media niguo njitagwo Kerry Kenneth kana KK na ungienda kunginyira na namba ya thimu ni 0795 19 71 46 0795 19 71 46 marito rita mariko ni undu wa undu ngigukuatha marito ni Kenneth Kiarie ya muico Dungu Kenneth Kiarie Dungu wa namba ya muico 0795 19 71 46 Kenneth Kiarie Ndungu. Yes, thank you very much. Na thank you muno mwirori na njui ni muko mukigurira mundu kiukana ta Mheshimiwa KK Gathufu. Na nyambe ngumenyithia te itanarikia tuma na mundu kiukana ta Mombis TV na ni Mombi wa Shira. Nimutugima na mundu kiukana ta VNP kumakora wa Gikuyu update. Tuma na mundu kiukana ta Jefferson kumakora kwa Murori TV kana kwa Murori Vibes. Nituma na mundu kiukana ta Alice Karuoya kumakora kwa Kikuyu Nation TV. Tuma na mundu kiukana ta Demal kumakora kwa Demal TV na noe muthe ukiri director haria wa mundu kiukana ta Kikuyu Star TV na Kikuyu Magic TV na noe director umuthe wa mundu kiukana ta Chuma Moto TV. Nituma na mundu kiukana ta Nyararia Murang'a ni Gikuyu Flavor Media. Nituma na mundu kiukana ta DJ Sony M kuna kuma kwa DJ Sony M TV kana media. Nituma na mundu kiukana ta Jojo wa Kamau na niwe Kururia TV. Na acio ni andu tukimana muthenya wa umuthi na tugakiuga Ngai njega na ni thengiu muno niwe watwirera nginya haha uguo na Ngai akurathime muno na usubscribe tondu gusubscribe uragutire njitagwo Karanja wa Gatwa na ni handu-ini ha Chuma Moto TV. Tuonane nginya video-ini iyo ingi. Tuma au pokee mzigo wako kwa urahisi tena zaidi kupitia Joe Parcels. Tuko kote mijini na hata vijijini. Twakuletea mzigo wako kupitia njia tofauti za uchukuzi kama bodaboda, baiskeli, pickups, lori na hata watu binafsi kwa ofisi yako ulipo. Usichoke ukimpigia dereva na maswali za umefika wapi, kwa sababu ukiwa na Joe Parcels app utamfuatilia kwa starehe zako hadi aufikishe mzigo wako. Kwa mazungumzo zaidi tupigie simu
simu kupitia 0710605555 au 0726325555. Pia kwa tovuti yetu www.joeparcels.co.ke. Katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na TikTok ni Joe Parcels. Wewe pia uliye na bodaboda, pickups, lori au hata baiskeli, jisajili katika Joe Parcels Riders app. Uanze kupata hela. Joe Parcels, we deliver at your doorstep. Tutume, tutafikisha.